Thengi muno twacokereria tafaini kugwatherukania ngetwo Mwangi wa Munuku na twina guku studio na Reverend Karanja John na turagithi na mbere kwari horo wa ureri uria gutigirira ati mwana waku ndunamurera tu nakorwo hau tini wa muheirio na nguo no nakorwo hau ta muciari no akorwo ukimumundi kana ukimumba we mundu ungikorwo ugitia kana ugukorwo responsible muturiro ucio wa hau kafere na kana hau thutha na muthuri we kuria mwana wa Donholm agetwo John wa Sinus kiuga onake ni arerorera na akirimita boini riu ri Reverend yes akire na ciana cikire kuo na riu kona tiga toci tokoro tukeri horo wake muciari uri na mitugo itari miega ri heo na oi matirakenda gwika mwana gikota kiu kia urathoni no ciguire meraga ciana ni ciugo cia guturithia mwana ucio ngoro papa nyini akurite mukiguta nyuko twanaigua onako tindanerwo ri twanaigua ciri makiuga uguo makiuga ciugo icio wi mucokereru ta thoguo ukaigua atiriri kana ati takibu kuiga kana wi muritu kana wi mata ciugo igutuma niri mwana ucio self esteem yake thithi kana on taru cioka nyingi mwana gwa thukuru atuika ni ukuite ati onokorwo no togoria mwana wa na mbere na thukuru korwo no wairi makinya maigana ona gwakora he mwana wera gũcio we mukigu gutire ndungiteithia na hau noho nginya hau tukua kuringithania ningi hokagira wakigwa mwana ucio ni yemena acio ni magunu ni kuraga ciana ciugo njuru kana maunu kwira ciana ciugo cia kumahe mwihoko cia kumonia rucio ri no ukorwo okoni mwana we thukuru muthi ndana perform wega kwagiriire no mucie kama rucio ri ni njoo ni gwekaga gukiro aciari handu matete ikinya thini wa korecia nime dikiro kuhujia muno no ni maheaga ciana irathimo ugatwereria mwana kirathimo ati rucio muthi nduneka wega no rucio ndugeka wegega Baramangi nigwira kwariria ciari muno tondu hena bata muno aciari tuika kumenya kaundu gaka hena bata turathimage ciana citu na twaragie maundu mega hiri ciothe ciana citu and especially ciana yaigua thiko ci ndona makiuma guku magathie magetha rata magathie makagura miringiti makagura indo nyingi mathi kora muciari gicagi makira muciari tiri muciari turathime na tuthia kuha irathimo kuria ciari itu na ciugo icio aciari maragia ri ni tuci understand muno na tugacinyita muno na tugathi tuwe atiriri ni twarathimo no gathi we ukimenya atiri gutindu gutuma twage gukurathimo tondu already muciari ni ari kirathimo na ndu uguo ri ona ciana ci nini aiko we ciugo powerful ciana cietikitie ni ciana cia muciari muciari wira mwana waku ati wi mutondoru ati wi mukigu ati uti hindi ugathie na mbere we uturo cinditwo ni ciana iria ingi na kara kaunika nini mbegu iria wahanda kaina-ini kau ikuraga tondu ni undu wa ciugo cio muciari uga ciugo atiriri aiko muciari wakwa niona ndina orimu niona ndi mukigu niona ndi mutondoru thiini wakwa ri mwana ucio etikagia uguo akona hatiri bata utindagigeria na mbere guthi thukuru utina bata utindagigeria ngeruta wira munene cukuru nitu already muciari wakwa nekate na muciari njugire hari gabere kwe muciari uga atiriri we na ndwathi secondary ni wathi kothi uria kenda mwana ucio already ona ndari na bata na perform cukuru ena bata na riri na certificate then athi atume nguo tailoring kana athi akaruge keki thiku cia mathi kuruga keki kana eke yundu iriki no wakora ndiri ngure kina merio yes kothi icio ni njega ona mwana ni akacagira tondu ni itikia kimo githomo ni giakinema no kothi no nani ri ino ndekithio kia hinya ri kwimenyita ndimike na wendi ucio nona cini cigo ikorwo ni gagacira gukira ria nginya ya mathomithio tonio that's true gai tuteithie muno tondu mwana uri menagwo ri muga ati hari ikagio tiwego na riu uwe tureciria horo meciria maitu megi ciana ici ri ni tondu tofauti no regaira meciria na riu nyonaga njeragiria arimu maita maingi thia gwika team building na motivational speaking ya arimu na riu ndane arimu atiriri we mwarimu uria ugaga ati punishment ira nene ni punishment ya kuhura ciana ri ni thiteherete no rimu ni wona muciari auga atiriri akira mwana umwe weka mahitia simama mwana karugama akira ebu chekereni huyu ciana ciothe igatheka cigathe mwana ucio kaigua down mwana ucio kaigua uti punishment neneteo tondu
aigua acokio thi aigua menwo tari udano na mwalimu ungi tamaka ni guthomithia na arahe an example ati nani anaingianga akichuchumia hivi no ingira agithuaga uguo tondu wikana kwa disabled kaingiraga wapi uyu nona ayogio ati wapi uyu mundu cyo kaigua ati makwi akarigwo tiri niki kiatuma ni ngere maundu maya na ciana na andu aya maniteke uguo na ndu oguo ri ni nguda kuga atiri ona arimu aria twinao reke mari kirathimo thini wa ciana citu reke ciana citu every time tukagwa atiri mwana uyu no afaulu mwana uyu ne uthi na mbere meciria mitu ndaugire hindi wingi ati meciria mitu moya kiria maheo aikone to repeat maita ta 10 maita ta 20 ati na mwana ni oe muciari na muratiri when you got na mbere when you faulu next time no weka wega ni ngerage muno ni aciria mera mwana atiri meta mwana makamuhoera wathi weke geranio makamumba moko mako atiri thina ni gufaulu na kauru kadikania hindi ingi derire andu aria atumia aitu arathime ati mutumia wa muthuri wakwa kima kiroko niko dipenda na okomwira na wa mwira atiri maidia umuthi ni ugana shukari ni ukana nyama no umuthi ni kuna wira muingi no umuthi ni ukawe na bia muthuri ucio ni tike kigo kiu na ni athia nakio no agiuma na nooks na stress ero cio imwe dito ni rero kigo dito kigo kidito thie ona no ago tokora muthuri ucio meciria macio agutinda na meciria akiure gitiri kanyete guthiaga aikuko mundu rageria ni muthuri ucio mutumia uri ni housewife atida muci no agiuka maciu iria kwiru na maundu maria kwiru ni maundu maritu muno kwire kwaje reke tufundithie reke ruri miruitu na ndirugire handu hangi ndirari reke ruri mitu mwako uyu ri urifundithie kirathimo no angles kuri ciana citu kuri andu retu nao kuri andu twaririte nao reke tufundithie kirathimo it is important he mwiretu urathondekera message kuria mona wana ikuru ajira atiriri reto Lucy Kang'ethe arauga ati mamu wao baba wao mwirire ati we ni mukigu ta sister yake na ndageteithia na akiuga kirege tumaga sister yake ati baba waturetete sister yake ngui tondu sister yake nagiria mwana thukuru akirikia thukuru riu agitura mwira atiriri ati ona akiarikia ati arikie thukuru na akiahike ta mwana wa nyina ati muritu primary ri hakikisha kesha tu ndirenda gukirikia hike tondu ithe ni aturaramwirite na ndagura arauga aturageta mwana wa nyina ngui tondu agite mwana ya thukuru riu akiuga atekingira nyumba meta ngui ici kiko tari kiega riu mundu turakiuga atiriri niguo turithie itheri na kino mwana amekire shuka arikia iti no mwana akigeire na gicokia githoma baada akimenya agithomithia baada na urajira undu ucio waithe kumwitaga ngui na gutuma ati amonithie ati past strategy to utiro ndungi agikari no nginya ru umuthiri ni onaga no amuhutirie na tondu ni agiteire mahinda agicoka guthoma baada ni atire mahinda muciri nake toyo ri afati mwana to yagaru ni gwiteithia atia eherani na mentality yo ekirirwo na ithe ati ndari na future nigore kumura ati hena future na ruciu rwitu niko rurwegana ni njugite ha mahinda maingi ati maundu macio maririo ri hindi uri toko ndwari no munyi munene na niwetikirie no waciari ucio ri ni mabatara mamenye tondu maundu mathia magacenjia mamenye atiriri ciana iribate gubuatwo na ciario kirathimo no ubuate mwana uyu umwe kirathimo no mwarire kirathimo especially we muciari ungira ungiririkana uri waneka na rimu tondu kama thinite macio maundu maingi ta macio ati mwana uyu wina mathina ma mothe agerera ri tamakarimu agerera ndu aciari tu muciari reke turathime ciana citu tondu rimwe ri mathina maria mundu yaragerera matoko agerera ndu waku kwaga mbeca kugura agerera araga mbeca ndu waku tondu tu ugwati da kenyire ndu borithi ciana citu uri twacine ndu borithi ciana citu tumathina tu maina tunini ciana ciragera toko iragera ndu aciana citu na rimwe ni njugire ha ati mwana rimwe muciari mwana rimwe ni understandaga na ni anyitaga na ni etikaria kiu kirero na rundu ndo ohoro ucio ri ndeke mwathani atuteithie mwana toyo wa muiritu na nindawire hindi wengi arimu ni meka maundu opposite ndawire maiciria ma mundu ri mako meka maundu opposite ukaigua ndawire last time ukora wiritwo usifanye hivi uguo niguo renda gwika makiria na mwana toyo no akorwo akire kuigwithia nyina kana ithe uru inde guo na kegete uguo ekare uguo niguo exactly gwika na mundu ucio agatura ari regret in life ndeke tuteithie ciana icio muritu ucio ni no thimu citu na thimu yakwa no ndiko mukanzo makiria kana ethe counselor ri hakuhi na nigetha tuhote kumuteithia
na he mũndũ aretwo Richard Mogwe. Yes. Akanjĩra kũrĩa mwena wa Kĩangage. Ndikĩnĩ na gũkũ mwena wa Embu kana kũndũ ta kũu. Aranjĩra atĩ baba atũraga mwĩte nĩ mũkĩgu ta kwa nyina. Kũrĩa nyina mumĩte rĩ. Atĩ andũ nĩ akĩgu na noguo arumaga atĩ mamu wao atĩ nĩ mũkĩgu ta andũ wao. Nake mwanake wakiuga atĩrĩrĩ ndiakumire thukuru ũndũ wa mũhutirie nginya gĩthoma ndakarua gĩthoma wega. Akĩrĩkia thukuru rĩ ndendio gũthoma gũthiĩ college. Yes. Akĩambirie biacara akĩona nĩ agacĩrĩte no ndahota gũteithia andũ akwa baba wao tondũ nĩ akorwo ekirwo kaũndũ kau atĩrĩrĩ we nĩ mũkĩgu ta andũ akwa mamu wao koguo kaba ateithio acio akĩruta ũcio nake tũkũmũteithia atĩa? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩ nĩ kũmaigĩrĩra makara mũtwe. Rimwe nĩ wega gwĩka atĩ kwĩ mũthuri anjĩria atĩrĩrĩ rimwe nĩ wega kũnyenyekeaga na ũgacoka thĩ tondũ ithuothe tũtingĩhanana. Ũndũ ũrĩa mũnene angĩka ũgĩtũma andũ acio merire na matana ma thĩ ĩno makoma merire na merengeia mohere nĩ kũigĩrĩra makara mũtwe na njĩra ya kũmateithia. Ona ũkũ nĩ kwĩrirwo ũguo rĩ na Ngai nĩ amũrathimĩte rĩ ona ndoĩ hihi ndoĩ irathimo iria arahingĩrĩria tũkahingĩrĩria irathimo nyingĩ mũno na angĩtĩkĩra ateithie ciana icio kana ateithie andũ acio kana ateithie family ĩyo ya mwena ũcio tũkũmũtũrĩra kana gũcenjia mũtĩre wake no gũcenjia agĩkorwo no etĩkĩre wĩka ũguo nĩgetha ndarĩ na mbere kũhingĩria irathimo ingĩ na mũtũrĩre wake ũtuĩkaga gũcenjia. Macio merirwo baadaye rĩ macio merirwo hĩndĩ ĩyo tene rĩ nĩ mathirire rĩu Ngai nĩ amũrathimĩte na etĩkĩrĩkaga rĩrĩa amũrathimĩte rĩu mũtũrĩre no gũthiĩ na mbere. Tũrĩa atĩrĩrĩ mũndũ andũ meragwo marĩ anini rĩ matigu nĩ kũhũthio tiguo nĩ maũndũ makũhutia mũndũ nginya mũkũrũ. Tũtige kuohora maũndũ marĩa mũndũ arĩa mũnini tuge maũndũ ciugo icio cianorio cianerwo and especially nĩ andũ mena authority igũrũ waku. And when I'm talking about authority either pastors either mũndũ ina authority either mama guo ndũithi kũgimara tũthia kwĩ mama nĩgetha tuĩke tũgimara githĩ tiguo kwĩ andũ mena authority thĩinĩ waku igũrũ waku nĩma maũndũ macio tũtibatie kũhũthia. Mũciari anarĩ ciugo tukahũthĩrĩria mwanake mũciari kiunduma akarie kiundu akarie kiugo hau kĩritũ mũno na rĩngĩ mũndũ karigwo atĩrĩrĩ ai ũkĩrĩgwo kahũthĩrĩria ciugo icio itibataire kũhũthĩrĩrio na nĩkĩo thikũ ici ndauga andũ marateng'era andũ makanyitana manyita ta ikundi mathi kũhoya kĩrathimo gwĩ ciari gwĩ ciugo mũciari anaria atakũmenya we ũkĩriganĩrwo to warĩ mũnini nake mũciari akĩriganĩrwo tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ kana nĩ marakara rĩngĩ mamũthenya ũmwe mamũthenya ũmwe na ũndũ ũcio wĩka atĩa ũgĩthira nĩkĩo tũratũra tũcoke gwĩ ciari nĩgetha matũrathime nĩkĩo tũratũra tũcoke gwĩ ciari aciari matũigĩre moko mako atĩ rĩu rĩ nĩ ndakũrathima nĩ tondũ rĩu mũciari nĩonete nĩ ikerete mĩaka mĩingĩ akamenya maũndũ nake we mwana ũyũ rĩ nĩ ũkinyĩte level ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ batiĩ gwetha kĩrathimo kũrĩ mũciari wakwa. Koguo ona arimũ arĩa meraga ciana ciugo njũru ona ina wĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mũgĩcemania mwana ũyũ nĩ mũgima rĩ ũmwĩre ndiugĩte ũguo kana ndiugaga ũguo na ũru rĩu na kĩrĩa gĩthithia makĩria nĩ tondũ andũ acio maconokaga mũno na niĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ũndũ weke ũndũ ũgatũma ũconoke mũno na njĩra nene angĩkorwo arie iundu no kĩonania mwana ũyũ ndangĩthiĩ na mbere na ndagĩka anything rĩrĩa mwacemania nake successful tondũ wa Ngai ndũĩ nĩ ũkaigua thoni mũno tamuka maũndũ mega niĩ ndĩ na arata arimũ mathomithagia mako Facebook yakwa nĩ marona maũndũ marĩa marathiĩ nĩ mona ũrĩa ngogĩka every day nyama mai comment makigwa atĩrĩrĩ tulikuwa tumeona hiyo kuanzia kitambo nĩ kuna ndoci marakena na rama naria ũru mũndũ araikaga akarora karigwa kuga atĩa bas na mũndũ ũgĩthiĩ na mbere he mwana ngĩndacemania nake mũthenya ũngĩ etagwo Mwenje endagia magũrũ ma ngari na hau Tawara akorwo akĩnjĩra atĩ mũrimũ wake rĩ he mũrimũ wa mũrumango na nĩ wakwa gĩcagi atĩ mũrimũ nĩ wakwa gĩcagi kwa mũciĩ nĩyo nĩ athĩni atĩ era mwanake atĩrĩrĩ kwanyu mũtingĩteithia nĩwona mwanake ũrĩa nĩ mũrathime rĩu nĩ ara mũndũ ũngĩ anjĩrire atĩ ambata akĩrĩ maikarĩte thĩ akĩna gakari gake na anjĩrire athiĩ kwao rĩ nĩ agĩtigagĩrĩra nĩ monana mwarimũ ũcio amuonie kwao rĩ ti ũrĩa ameraga na mistake kana kaundu kora ajire kahutia muno athia ciana cia mwarimu uyu igiriri ciko njohi-ini na munditu uria ungi wa na mwana wa mwarimu ucio ri ndagikirwo ni mukashiru uguo koguo nagakionaga onoria kana tukire mwiroreri ciugo icio ona wiragwo ri tikuwa ati uguo niguo gatwika riu ri mahinda maitu mathira uguo wenda ukirora kamera no wi ugire mwiroreri uhoro umure kaundu ungimura ka mwisho na sekori 30 ucio gikimura haria ngikuona na uria gikunyita na ihenya itortu mathaini magashare the presenter. Thank you so much muthikiririe ni miroriri wa Gikuyu TV ni tukenete muno ni uraguthi na mbere gutunyitirira na
kuthomithania nä ndä rona message nyingä må no kuma kå rä andå na andå maratwarä andå marauga nä twaruta wä ra mwega na amwe magatå ma moni mao ngai må rathima må no nä å na mbere gå tå nyitä rä ra reke macio magä tå karia hä ndä ä ngä tondå ngai nä gå tå he kamwanya kangä tå thiä na mbere niä å ngä re kå nyona no hå re thimå namba yakwa nä 0707 59 44 11 0707 59 44 11 no jethe Facebook data Pastor Karanja John PST Karanja John na no like page yakwa motivational speaker Reverend Karanja John nyoneka githiria na nyoneka rungai na ngai amurathime tu na mbere na program. Thank you. Thank you muno Reverend Karanja ni ndo wa guka guku gwitu. Thank you. Na gukiariria mwiroreri uyu no tumaga tukirokea ha o kiroko koguo gucokeria ngatho muno gutuhigitio kiugo gwitikira guka. Thank you. Nawe mwiroreri ngagucokeria ngatho muno tondu ndakorirwo gikwira muthenya ungi thengio muno ndiyoga undu ucio wa mwanya ni ndiyoga undu ucio wa mwanya kuhe mathaa maku matumaku ri mwana maitho maku gokorwo ugituthikiriria na undu ucio tigoyaga ukirwa itheru ngagucokeria ngatho muno na hau niho tukorwo twitira tabarĩra nawe kwigwa theruka nginya muthenya wa ruciu ngai wa muoyo akurathime urime gukumia na makinya maku makorwo makiri marathime.